niokolewe. Upendo wake unishangaza, alinifilia. Yesu Kristo alinifilia, msalabani niokolewe. Upendo wake unishangaza, alinifilia. Alinifilia, alinifilia. Upendo wake unishangaza, alinifilia. Yesu Kristo alinichagua nilipokuwa adui wake, aliniita kwa wema wake, nije kwake Yesu. Yesu Kristo alinichagua nilipokuwa adui wake, aliniita kwa wema wake, nije kwake Yesu. Nije kwake Yesu, nije kwake Yesu. Aliniita kwa wema wake, nije kwake Yesu. Yesu Kristo atarudi tena, bila tumaini la furaha, kwa utukufu atarejea, nami nitamwona. Yesu Kristo atarudi tena, bila tumaini la furaha, kwa utukufu atarejea, nami nitamwona. Ora
tugiriria uhone muratarora Jesu uhoro na maandiko haleluya ate urore Jesu hone Taigoria dakinyire haleluya ore Jesu wake honokia Gezekiel twaleke haleluya Yekwera kake honokia Taigoria dakinyire haleluya ore Jesu wake honokia Gezekiel twaleke haleluya Yekwera kake honokia Tugiriria uhone muratarora Jesu uhoro na maandiko haleluya ate urore Jesu hone Tugiriria uhone muratarora Jesu uhoro na maandiko haleluya ate urore Jesu hone Kanitha twitikire turugamite tuigue uhoro mwega wa uhonokio witu utoria wandikitwo ni mutheru Mathayo kuma muhari wa 24 kwambiriria muhari wa mbere nginya wa 13 nake Jesu akiuma hekaru akigwata gwithiira na arutwo ake magioka kuri we mamuonie miako ya hekaru no we agicokio horo akimoria atiri ithe mutikuona indo ici ciothe ngumwira atiri nama haha ri atigatigario ihiga ona rimwe riikarite iguru ria riria ringi ritagũithĩtio na riria aikarite thi kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ arutwo magioka kuri we hatari andu angi makimoria atiri riu ri twire riria maundu macio magakinyanire ona kimenyithia kia riria ugoka ona gia ithiriro ria mahinda maya nikiriku nake Jesu akimacokeria akimera atiri wimenyagirire ati mutikanahitithio ni mundu ona uriku nigukorwo andu aingi ni magoka magituaga ritwa riakwa makiugaga atiri nie ni Kristo na mahitithie andu aingi na ni mukaigwa uhoro wa mbara na mbugiririo ciacio menyai mukamaka nigukorwo maundu macio matire hingo matagakinya no riri ithiriro ti kinyu tondu riri ruriri o ruriri rugokirira ruria rungi na o uthamaki ukirire uria ungi na gukagia na ng'aragu na ithingithia cia thi kundu kuingi namo maundu macio mothe no kiambiriria kia ruo ta rwa kurumwo hindi ĩyo nĩguo andũ makamuneana munyarirwo na mamurage na nĩ mukamenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na hindi ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngithio ona mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ ona mamenane na anabii aingĩ a mathara nĩ magokĩra na mahĩtithie andũ aingĩ na tondũ waganu nĩ ũgakorwo ũingĩhĩtio wendani wa andũ aingĩ nĩ ũkanyihio no uria ugukiririria nginya o ithiriro ucio ni akahonokio uyu niguo uhoro mwega wa Kristo amen turacokeria Ngai ngatho gukorwo ni atwaranite na ithwe thabarĩ ya ngathĩ no ya mĩeri 10 na ũmũthĩ arĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa 11 mutungatĩri witũ nĩ ũratũhingũrĩra morutani marĩa tũgũkorwo namo tukirora na tukiarĩrio igũrũ rĩa tondũ twĩ ihenya-inĩ na tukiria kũhutia karũrigi maũndũ marĩa mangĩgiria
turikie wega mau nimo mutungatĩria gukorwo agitwira horo wamo. Karibu sana mchungaji, ihinda rĩakinya utwire uria iguru rirauga na tutaneka ũguo nĩ tũgwĩta arĩa matũtongoragia thĩinĩ wa kũgoca na gũthathaiya nĩgetha meke ũguo thĩinĩ wa roho nama. Karibuni sana. Mwathani agocwo kanitha. Hallelujah. Jekai uguo koroto riake nu gukorwo nyumba-ini ya Ngai. Hallelujah. Hey. Amen. Tuhurire Jesu witu makofi mega. Israeli moima Misiri, thutha wa kware na mbũtũ nenema, ya kĩringa kĩa mama kĩringa, mĩrama kĩoya kĩhĩmbĩ akĩgoca Ngai, ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, mũtũrĩre wakwa gĩtaria tĩa. Paulo na Sila korokoro, ona gũtarĩ na mwĩhoko, makĩambararia Jehova na rwĩmbo, mĩnyororo yothe ĩgĩtuanĩka, ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, mũtũrĩre wakwa gĩtaria tĩa. Ni Daudi nake akĩmenya ithano, akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo ũyũ, nĩkĩgoce rĩtwa rĩa Jehova, nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ, ndireka mahiga maine, Jesu nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, mũtũrĩre wakwa gĩtaria tĩa. Ni ndũkamakio nĩ maũndũ ma thĩ, ona gũtariĩ ũguo mũinĩre Mwathani, tondũ ikaraga ũgoci-inĩ witũ, akĩonania gatũringĩra ciama. Ni ndireka mahiga maina, niĩ nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, mũtũrĩre wakwa gĩtaria tĩa. Ni ndireka mahiga maina, nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, mũtũrĩre wakwa gĩtaria tĩa. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ yonwo nĩ gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo, kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, nyĩmbo ikainaga ta mbura, ikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe, Jesũ akĩiyĩra kanitha, mũthenya ũcio wake ikĩmuona ũrĩa watũmire, niĩ nĩmĩkane thĩ, ikĩmuona ũrĩa watũmire, niĩ nyarare ikeno cia thĩ, gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo, ũthaka ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha, ĩno yothe ĩroreire. Araika makahuha coro, makĩmũtũnga mũhiki, nacio barabara cia thahabu cikayũra kanua theru, gĩkĩgoco gĩkoira ta mbura, nĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe, atheru mĩrongo mĩingĩ,
gakĩgoca mũthoni nikĩmwona yũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane nikĩmwona yũrĩa watũmire niĩ nyarare ngeno ciathĩ gũtirĩ kono na gũtikono ũthaka wana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha nĩnĩroreire ĩni matũ mothe nĩmakaigua coro wau ũrĩra-inĩ maitho mothe nĩmakona kĩhumo guo therũ gũtirĩ kono na gũtikono ũthakawana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha nĩnĩroreire arĩa othe mathekereire ndeto itwagwo na Jesũ makagĩa na itua nene monagwo makinyanĩra igũrũ rĩa mũico wa thĩ arĩa meru makarĩhwo na megwatĩrĩirwo ikĩmwona yũrĩa watũmire ndĩmĩkane ikĩmwona yũrĩa watũmire na nĩ nyararĩire no ciathĩ gũtirĩ kono na gũtikono ũthaka wana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha nikĩmwona yũrĩa watũmire ndĩmĩkane ikĩmwona yũrĩa watũmire na nĩ nyararĩire no ciathĩ gũtirĩ kono na gũtikono ũthaka wana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha nĩnĩroreire njikaraga tũthĩrĩire thũmbĩ materũ ĩna riri mũingĩ tũrĩa tũmwo mamĩcũthĩ makiuma thĩmbĩ rotani mũingĩ ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ĩkahoyaga ngakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Isiraeli maremereirio ituna rĩtuge makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ĩkahoyaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe. Haleluya, tushangilie huyu Yesu.
Hallelujah, torera gayo makofi. Tomwera we mushamo tathiraga. Ewe mushamo tathiraga. We mweto tanogaga. Emuhe anyo tairaga. Jehovah, we moshamo tathiraga. Gai wako amweto tanogaga. We muhe anyo tairaga. We mweraneri ohigagia. Eni gorone komemerekia. Nememereka tanini waku. Otabuko matokonalia. Merawa moko maku. Obenyanyo kinyageria. Obenyo kioro. Otuko namo gagekirireria. Otuko uge umenyo. Gai wako moshamo tathiraga. Gai wako amweto tanogaga. We muhe anyo tairaga. We mweraneri ohigagia. We moshamo tathiraga. Newe tago amweto tanogaga. We muhe anyo tairaga. Gai wako mweraneri ohigagia. We moshamo tathiraga. We mweto tanogaga. Muhe anyo tairaga ngoro. We mweraneri ohigagia. Hallelujah, let us celebrate our God. Nitugoshe igayo ni mwehokeku. We worship you, King of Kings. Reka itumwambararie. Reka ituteithie Ngai witu na ciugo ciatu no twitu rucine ruru ega. Uyu twendete tuhu. Uyu watwendirie ona riria tuteyui. Uyu Ngai witu ni mwehokeku rucine ruru ega. Wekaga maundu manene na mautugi. Ngai ni twaguteithia rucine ruru ega. Urwambarario iguru ria maundu mothe muthamaki wa aria mari muoyo. We give you praise, Lord. Wani wambararite iguru ria maundu mothe rucine ruru ega. Wari utugagerio wiogocagwo no kainamirerwo. Aithu ni turagutia Jehova. Aithu ni turaguteithia na tunua twitu na ngoro citu muthamaki uretha. Turakwenda muno makiria rucine ruru ega. Ngoro citu ni ikunyoteire muthamaki mwega. Ngoro citu ni ikunyoteire Ngai mwega. Ukana niguo waranirie na ngoro citu. Ukana niguo thamakire miturire-ini itu muthamaki uretha. Thengio ni tondu ni ukoretwo wi mwihokeku mweri-ini na 10 muthamaki uretha. Thengio ni gukorwo ni utwaranite na ithuĩ Ngai mwihokeku. Nitwagutia na nitwonanihia ritwa riaku. Ona haria tutigaretie no gutwika mwihokeku Ngai. Twakwihokera miturire itu. Twakwihokera family citu ona ciana citu muthamaki uretha. Twenda guguteithia Ngai. Twenda guguteithia na ciiko citu. Urwambararagia uronenehagio muthamaki mwega. We ni wagereire ni guteithio Jehova. Twagutia kigongona gia thiko. We tunawe ngoro yakwa Ebeneze sothereirie uhigerie irekaniro na merire ni amangoro eno niguo ndikane oke haria maguthuire haria magushabithagia nĩ irio cia muoyo mũrangerie we mũrangerie ragĩra ngoro yaku tondũ
Rĩu nĩ rĩo ihoya ritũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkĩhũrĩre Mwathani rũhĩ, hũrĩra Mwathani rũhĩ. Ndũkĩhũrĩre praise team rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũtongoria. Thank you so much praise team nĩ gũtũririkania kũrĩ ũrĩa watũmire tũgege na tũmene ikeno cia thĩ nĩgetha tũtũre tũrĩ ahotani. Happy new month. Bwana asifiwe. Mweri wa Novemba ũhana atĩa? Kana nĩ mwerũ? No mwerũ mũno Thank you so much. Nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ. Mĩeri 10 nĩ mĩthiru. Thĩinĩ wa mĩeri ĩyo 10 iganĩte. Ya wĩtĩkio nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa nĩ ndĩgĩkinyĩtie mũico na nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio. Be able to say ciugo icio tũkĩrĩkĩrĩria mwaka. Paul akĩandĩkĩra Aroma wa Akorinitho mũrango ũcio wa mbere na mũrango wa 9 kuma kamũhari nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria mwaka
na njĩra njega. Maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩmekĩra thĩinĩ witũ matũteithie kũrora mwaka ũyũ ũtigarĩte na maitho mangĩ tiga marĩa tũrorete namuo mwaka ũcio mĩeri ĩyo ĩhĩtũkĩte. Paulo akiuga nĩ kũrĩ maũndũ matatũ marĩa me ma bata mũno. Ũndũ wa mbere nĩgetha tũhote kũrĩkia tũrĩ na hinya, nĩ wega niĩ nawe kũmenya ta ũrĩa andĩkĩte kamũhari ka 24 atĩ niĩ nawe tũrĩ ihenya-inĩ. Niĩ nawe twĩkĩ? Twĩ ihenya-inĩ. Na Paulo arenda gũtũririkania ihenya rĩrĩa twĩ thĩinĩ warĩo ti rĩa 100 meters, ti rĩa mita 100, ti rĩa rĩrĩa rĩarĩ rĩa kamũtĩ, ti rĩa mita 200. Ihenya-inĩ rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo nĩ rĩrĩa marĩtaga marathon, rĩrĩa rĩthiaga rĩthiũrũrũkagwo kĩharo maita ta 10, rĩgakorwo rĩrĩa mita 10,000 kana 5,000 kana kilomita cigana ũna. Ihenya rĩrĩa twĩ thĩinĩ warĩo ti rĩa mita 100, nĩ ihenya rĩa mita 10,000, na nĩ tũthiũrũrũkĩte mita 8,000. Rĩu twatigia o 2,000 tu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mwaka. Na rĩrĩa twaririkana ithuĩ tũrĩ ihenya-inĩ, kũrĩ maũndũ matatũ marĩa Mwathani atũririkanagia rĩrĩa twamenya twĩ ihenya-inĩ. Wa mbere nĩ atĩ rĩrĩa tũrĩ ihenya-inĩ nĩ kũrĩ mahinda ma kũũrwo nĩ hinya. Ũngĩrora andũ arĩa mateng'eraga rĩmwe nĩ makinyaga handũ hinya ũgathira, ũgekora kahinya karĩa wambĩrĩirie nako rĩu nĩ karathiĩ gathirĩrĩkĩire, karathiĩ gathirĩte, karathiĩ gakinyĩte mũico, tondũ nĩ ũthiũrũrũkĩte kĩharo, ũgathiũrũrũka maita 9, ũgathiũrũrũka maita 10. Rĩu wĩ rita rĩa 11 ũtigĩtie tuo rita rĩngĩ rĩmwe nĩgetha ũrĩkie. Rĩrĩa tũrĩ ihenya-inĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũũrwo nĩ hinya. Rĩrĩa tũrĩ ihenya-inĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhĩngwo na ũkagwa. Kwahota kũhoteka mwaka-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrekorire ũhĩngĩkĩte na ũkagwa, ũgekora wĩna kĩronda. Rĩu nĩ ũrarĩkĩrĩria ihenya, no ndũrarĩkĩrĩria ihenya ũtarĩ na kĩronda, ũrarĩkĩrĩria ihenya wĩna kĩronda. No gũkorwo kwĩ kĩndũ gĩa kũhĩngire, gũgĩũka mũrimũ ũgĩkũhĩnga, gũgĩũka gĩkuũ gĩgĩkũhĩnga, gũgĩũka kũũrĩrwo nĩ biacara ĩgĩkũhĩnga, gũgĩũka kũbutwo wĩra gũgĩkũhĩnga, mwana waku akĩaga gũikara ta ũrĩa weriragĩria agĩkũhĩnga, ũrĩa mũciaranĩirwo nake akĩaga gũikara ũrĩa wendaga agĩkũhĩnga. No nakorwo rĩu nĩ ũrarĩkĩrĩria ihenya, ũrarĩkĩrĩria ihenya mũndũ wĩna kĩronda. Warora kĩronda kĩu gĩkũririkanagia harĩa wagĩrĩire kĩronda kĩu. Thĩinĩ wa ihenya nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũgũa. Mwana na andũ arĩa mateng'agĩra nĩ magũaga, na rĩmwe wahota kũgũa ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na ihenya, no nĩ kũrĩ magũaga na magacoka magokĩra. We thank God atĩ we harĩa wagwĩrĩire ndwaikarire hau, nĩ wokĩrire. Na rĩu nĩ ũrateng'era, onakorwo nĩ ũrathua, onakorwo nĩ ũrathua, nĩ ũrorete kũrĩkĩrĩria mwaka, tondũ thĩinĩ wa ihenya nĩ kũrĩ kũhĩngwo na nĩ kũrĩ kũgũa. Thĩinĩ wa ihenya nĩ kũrĩ mahinda ma kũhũma, nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhũma, mwĩrĩ ũkaga hinya. Ona wageria kwĩrwo wĩkĩre hinya, ririkana arĩa twateng'agĩra kwĩ hĩndĩ yakinyaga, na mũno makĩria ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rapu ya kerĩ kana ya mũico, nĩ wekoraga mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, mwĩrĩ ũkaga hinya. Wageria kwĩkĩra hinya, mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, magũrũ matirĩ na hinya, kanua nĩ kahũmire, nĩ wambĩrĩirie kũruta mũhu wa hwaiti gũkũ, thithi no thithinire mwĩrĩ wathira, ũthiũ ũiyũrĩte cumbĩ tondũ nĩ ũthithinire. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũũrwo nĩ hinya, nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũkua ngoro, nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa mũndũ arateng'era rĩa kwĩyũria ihenya rĩrĩ ndarĩambagĩrĩria rĩake, nĩkĩ gĩatũmĩte ndĩcirie no ndeng'ere ihenya rĩrĩ. Nĩ kũrĩ mahinda ma kũigua tokinyĩte mũico. Rĩrĩa waririkana ihenya-inĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ agakinya mũico. Rĩrĩa waririkana ihenya-inĩ mũndũ nĩ ahĩngagwo na akagwa. Rĩrĩa wamenya rĩrĩa mũndũ arĩ ihenya-inĩ nĩ akinyaga hĩndĩ ya kũmatha, nĩ akinyaga hĩndĩ ya kũmĩrwo nĩ maũndũ, ũgekora gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwega ũrageria biacara ya kwendia thũkũma ikaga mũgũri, mbura ĩkaura thũkũma ikaiyũra na materere makaiyũra, andũ makaga kũgũra. Ũgeciria no wambĩrĩrie kabiacara gangĩ, arĩa nao mũrarĩ nao magoka makambĩrĩria ingĩ ithano ta icio,
ciaku ugiraga ikaga muguri ihinda ria gukinya rimwe mundu akeyuria kuhana atia Paulo akiuga kai mutoi twikihitahitano-ini ucio ni undu wa mbere wa kihitahitano undu ucio ungi wa keri wa kihitahitano ni kuri kiheo kiria gikoragwo kiigitwo Paulo akoiga atiriri tutitengagira oro uguo na agicoka akiuga ona aria tuikagia ngundi ri tutikagia ngundi tari riera tukuhura ithuĩ tutikagia moko maitu oro uguo ni tukoragwo tui ni hari na kirigiriro ni hari na kiheo kiria wona ndarikia kuhotana nie ni ngaheo na tonie Paulo akiuga no ni hamwe na andu aria othe mehokete na magetikia Jesu ni kuri kiheo kiria ki mbere itu na Paulo akiuga ni undu wa kiheo kiu ni ndukaga mwiri uyu wakwa ni ndiuhinyagiriria ni ndiumithagia ni ndiuigaga uria utekwenda guikara tondu ni njui mbere yakwa ni kuri kiheo njigeirwo andu aria matengeraga kiria gitumaga mage kurwo ni hinya ni tondu wa kiheo kiria kiri mbere yao mundu ni amenyaga ndacinda ihenya riri kana ndarikia ni nguheo thahabu kana ni nguheo fedha kana ni nguheo ruthuku na korwo ndikuheo icio ciothe ni gukerwo andu aria marikirie ihenya riri nie ndari umwe wao ni andu akwa thiini wa Mwathani ni kuri kiheo kiria tuigeirwo ni kuri kiheo kiria uigeirwo tiga gukua ngoro no ukorwo ni urate mwihoko no gukorwo ni urate kirigiriro but I have come to remind you ihenya ritu tiria tuhu ni kuri kiheo kiria Mwathani akoigeire wona watoria na kirikaniro gikoiga towe nginya ona aria othe matoririe na magitoria ithuothe ni tukaheo kiheo na gutire kiheo kinene ta Mwathani toria tuthomaga thiini wa Mathayo 24 haria Mwathani Jesu aigire ukai kuri nie inyuothe ciana ndathime ciawa mwigwatire uthamaki uria ndamuthondekeire kuma kiambiriria Mwathani arogocwo Mwathani gukwira well done my son well done my daughter ni hari kiheo kinene na kiheo kiria kinene twirigagirira ni gukana heo muoyo wa tene na tene gukana turania na Jesu twaina haha ati tukageraga barabara cia thahabu niwe muria thahabu igoro ya imagine uria thahabu igoro ite tukageragira bara cia ki cia thahabu ati thombe citu ni ikametameta ugemu utari wonwo ona kungikorwo gutire kiheo kingi ukamukira ni ukamukira igai ria kuma kuri Mwathani ati gikeno utari wona thombe ikametameta mwini wa rwimbo akiina ritukeranaga thondeka yakwa ndikae kugwa ngika atia ngimeinia kiheo kiria Mwathani atuigeire na Paul thiini wa Ahibirania murango wa 12 kamuhari ga keri na kiuga atiriri ni undu wa undu ucio ri tuikaraga tucuthiriirie Jesu uria riwe mwambiriria na muhingia wa witikio witu Jesu nikio kiheo kiria kinene nikio kiheo kiria kinene tucuthagiriria riria turi ihenya-ini undu ucio ungi wa keri kiria gigutuma turikie turi na hinya ni tondu ni kuri na kiheo tera mundu ucio muriganitie ni wega urikie ihenya ni wega kurikia ki tondu mundu utarikagia ihenya ndaheagwo ki kiheo no warikia ni ukaheo ki kiheo undu ucio ungi wa gatatu na niguo wakwa wa muico wamenya uri ihenya-ini wamenya ni kuri kiheo ni wega kuririkana ati ihenya ni riri mawatho ihenya ni riri mawatho na Paulo akoiga atiriri ni undu ucio kamuhari ka 25 mundu wothe uhitahitanaga kihitahitano-ini gikiri ni ageragira training ikoragwo iri nditu muno ndie kana ni uri wona andu aria matengagira okagira rucini tene muno okagira thaa 10 agathie kiharo guthie gutengera agokira agathie kiharo na to guthie rucini tene ni amenyagirira niki araria ni amenyagirira niki anyuaga ni amenyagirira kuria thiaga na aratake tondu coach wake ni amwiraga giki ndwagirirwo ni kuria giki ni wagirirwo ni kuria na giki ndwagirirwo ni kunyua endwa kwa thiini wa Mwathani ni maita maigana Roho Mutheru tondu niwe coach witu akuheagirira agakwira na gacira kauti gakugera
na kaundu kau kanyamu kau tiga kuria ona ndagitari agakwira utige kuria no ugacoka ukamukararia wakiuga ndakirerirwo na thina na riria ndahota gwithukumira ndagitari nake acoke ngiatia anjire ndikaria onake ndagitari ndakiri mugeria nderwo na thina ndiacionaga na riria ndahota gwithukumira nake ndagitari oke anjire atia ningumukararia andu aria matengagira they listen to their coach. How often do we listen when the Holy Spirit is speaking to us? Agakwira gacira kau tiga kugera, agakwira mundu ucio tigana nake, agakwira icera ria ng'ania tigana nario. Ni maita maigana tuthikagiriria andu aria matengeraga angiaga guthikiriria coach wake ahotwo ihenya-ini ndangi blame coach wake tondu coach ni akoragwo amwirite mathaa ma gwika practice ni maya nikio nie njui ithaa ria gwitana iguru rikoragwo riria thaa 9 thaa 7 8 9 riu ni ithaa ria gwika atia no rio ithaa riria gatoro gakorwo gekite atia gacamite gathaa kau kwaca riu kuraura nirio gatoro gakoragwo no kau riu no rio ithaa riria raini itakoragwo ina busy raini ikoragwo iri very straight we nawe riria raini itari busy niguo we busy gwika atia ugacoka ugagiukira andu othe nao ni mokirire riu ithuothe tugathie gwitana raini ikariraga ki Mwathani agakwira giki nikio kiugo giakwa giki nikio kiagirwo ni gukungaidi giki thomagira ndoka kanitha ndi busy muno na maundu macio mangi mutengeri nio imathaa make magukira magwika practice na to handu hothe akagira practice ni kuria atengeri matenga ndiye kana ni muri mweciria niki gitumaga atengeri aingi makoro moimite Eldoret tondu ona environment ya gwikira practice ni kagatia kuria andu amwe twikagira practice muringiti-ini thiini ka hau niho twikagira practice itu hau noho wambagiriria mahoya ithe ti mahoya urahoya ukagagira practice hau gatoro nako gageka atia rucini ukaririka ini ndiraugire ameni anga ndineka atia amwe tuthomagira kiugo kia Ngai uriri riu kirikaniro tucokaga gugicaria kuria kiguire rucini tugiukira he haria mutengerie kagatia we ni uri karumu ga gutengerera ni uri haria uthiaga gwitanira iguru tondu nigetha uhote gutoria wona wamenya kiria wagirirwo ni kuria kiria wagirirwo ni kunyua ugacoka ukaririkana atiriri thiini wa ihenya ni kuri gukiririria kunene ni kuri gukiririria Paul thiini wa Hibirania murango wa 11 na no nyende wona wainuka uthio thome murango ucio wi wothe Ahibirania murango wa 11 muthenya wa ira kanitha turaririkanaga muthenya wa atheru othe ira niguo tukunguyagira atheru othe na tutinaririkana ithuĩ gukunguira mutheru witu Monica no ira niguo turakunguyagira kanitha atheru othe na thiini wa Ahibirania murango wa 11 kirikaniro gitutariire uhoro wa atheru gigatutarira atheru gikambiriria Haviri gigathie kwi mundu gwitwo Kaini Inoko Noa Ibrahimu gikatariria uhoro wa Ibrahimu na Sara Jakubu Juthufu Ng'utha andu acio othe gikamatariria no githoma thiini wa murango wa 12 thiini wa ibuku ria Ahibirania haria Paul oigaga ni undu ucio ri tuthiururukiirio ni aira
aira aria Paulo akoragwo akiaria uhoro wao ni acio marekondetwo murango wa 11 na andu acio othe marekondetwo thiini wa murango ucio wa 11 aria mari kihitahitano-ini thiini wa kamuhari ka 39 ka murango wa 11 kirikaniro kiarikia kumatara mari othe gikoiga atiriri kamuhari ka 39 nao acio othe magwetetwo nimoimburitwo ni witikio wao uria matariire matigana kuhingirio kiraniro kiria kieranirwo acio othe maregwetetwo hau makuire matahingĩirio maundu maria Ngai ameriire makuire o metereire makuire o macuthagĩrĩria kiria Ngai ameriire niki kamuhari ka 40 ndakoiga atiriri nigukorwo o mbere ya Ngai ni atuthondekeire ithue undu mwega makiria niguo ati andu acio matigatuo agiriru kuna ithue tutariho Paulo akoiga atiriri acio othe Ibrahimu Sara Noa Juthufu kuri maundu Ngai ameriire na makuire matahingĩirio ngwendaga kuga atia ndugae gukua ngoro amen ndukae gukua ki ni kuri maundu maria wahoire na meharia ukiandika mweri wa Januari ndiwe kana ni utikaga ni maigana Ngai ekite mwanake uyu ogwitwo Stanley Waithaka Mburu uyu urona haha kwari mwaka wa 2022 mahenya ma mita 10,000 bururi-ini wa America state ya Oregon na mwanake uyu ugwitwo Stanley Waithaka niwe warugamiriire bururi wa Kenya mathako-ini macio ma mita 10,000 na akiambiriria ihenya o toria nie nawe twambiriirie muthenya mwaka agithie ateng'era rap ithatu tu akihingwo akigwa ndi mwirire ihenya-ini mundu ni ahingagwo na akagwa akihingwo na akagwa na akigwa agwa agikinyangwo ni andu aria mamwiroreire magiciria ni akua andu aria maroraga ihenya aria maikaraga hau uguo officials magiuka makimukora makigeria kumweheria kiharo makimwira riu umira makimuria ni ukuhota guthie na mbere na ihenya akimera ni nguthie na mbere na ihenya mwanake uyu gwitwo Stanley Waithaka agiukira ena kironda kiri orona thiururukiirie haria akithie na mbere na ihenya undu uria wari wa magegania ihenya riu mundu uria wahotire etagwo Joshua Cheptegei wa bururi wa Uganda niwe wahotire ihenya riri niwe woire gold no mwanake uyu gwitwo Stanley Waithaka Mburu okire namba 2 na uria wahotire ihenya riri ateng'erire ndagika 27 sekendi 27 na nukta 43 ucio niwe wahotire nake mwanake uyu ukugwite agakinyangwo ni andu aria angi agiuka namba 2 ndagika 27 sekendi 27 nukta 90 akihota dhahabu akihota silver. What do I want to say? No gukorwo nie nawe tuhana mwanake uyu kuma Januari kuri maundu ma kuhingire no kigwa no rimwe ogeragia kwiyukiriria ukaremwo kwi maundu mokire meciria-ini na makiingira meciria-ini ogeragia ku move on ukaremwo
kuri kiundu giekirwo iguru riaku na kiundu kiu gituana kihanaga kironda kiria kiari na mwanake uyu urona smairite haha ndirenda wone mwanake uyu agwite kiharo-ini thi no tondu meciria-ini make ni ari ihenya riri no muhaka ndikie hotane no muhaka ndiririkie ndoi kana ni ekurikia e namba 2 no tondu ni ari na meciria ni ihenya riri no muhaka ndikie ndarekire kironda gituike undu ungimugiria kurikia nie nawe no ukorwo tuiyuire ironda ngoro-ini meciria-ini miturire-ini itu no tuhote gukira ringi tutengere tondu mwanake uyu ni ahotani na nikio Paul andikire tuthiururukiirio ni aira ingi ta imagine Ibrahimu era-ini agikuhurira ruhi urorete kurwo ni hinya agakwira tiga kurwo ni hinya nie ndetereire Ngai ona ndi wa miaka 70 ngietagirira Ngai no akahe mwana Sara arugamite haria kiharo-ini agikwira tiga kurwo ni hinya ona korwo ni unyururitio ona korwo ni urumitwo ona korwo ni wiritwo tiga kurwo ni hinya Danieli arugamite haria agikwira ona korwo ni wikitio irima-ini ria miruthi tiga kurwo ni hinya nie ni ndaikirio na ngiumira ndi muhotani mwathani arogocwo mwathani aromuteithia kurikia rugendo muri na hinya ai munene na mwene hinya ndathegerera gĩtĩ-inĩ gĩaku nguhe mwĩhĩtwa wa ngoro yakwa ndirĩ ndĩngaima rũũru-inĩ rwaku heaga hinya nyũmagĩrĩria ũhĩmbagĩrie na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Rekei twĩtũranĩre na akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga na ngetĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũriũ waciarirwo nĩwe wa Ngai wa maumĩte Ngai wa ma ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agaciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ kĩhaica igũrũ na rĩu naikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe witũ nake nĩ agacoka na ũnene acirie thama muona arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ ũturagĩrio ndu na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngetĩkia kanitha ũmwe wa thĩ yothe na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ningĩ njetereire kũriũka kwa akuo na muoyo ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka amen. Kei tũturie maru nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhoya. Abishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ andũ nao marathimwo. Ndũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha
ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marothere. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Wendo wa Ngai Ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Tathikĩrĩriai ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria Mwonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩ erege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ, na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesu Kristo, kuhĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio, mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa indo ciothe, watũmbirie na mũhianĩre waku wa magegania, ĩndĩ nĩ tũthũkangĩtie tũkomia mũhianĩre waku, na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩ tũhĩtĩtie tũkaga gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ twerira nama tũkũrehera kuona mehia maitũ. Tũtherie na ũtuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ mũrũguo Jesu Kristo. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragie na Roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, o we ũrĩa wendo wake mũrũmu ũnenehete o ta ũrĩa igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ, aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro iraihanĩrĩirie, aromwĩkĩra hinya na amũrũgamia wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Amen. Nĩ wega Ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku, twĩna ũma tũtegũthangania, twĩhokete ithuĩ ene tiga o kiugo gĩaku, tũkonĩrĩra tukanyotera ũthingu waku. Twahoya ũtũhũnie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Rekei tũrũgame na tũgeithanie ngeithi cia thayũ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, yai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, yai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Mwĩ kanitha-inĩ Kristo aramwĩra, yai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Twĩ mĩciĩ itũ Kristo aratwĩra, yai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, yai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Wendo wa Kristo ũromũikũrũkĩra, yai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie Roho waku tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkana na njĩra ĩrĩa twathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga na akĩnengeria arutwo ake akĩmera, kai mũrĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wake nĩ ũndũ witũ. O ũguo taguo, thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe na agĩcokia ngatho, akĩmahe akĩmera, nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe,
ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Tũrĩ ariũ na arĩ a Ithe witũ na ũndũ wa thakame yake. Tũkuĩte hamwe nake, tũkariũka nake na tũgatũrania nake. Nĩ ũndũ ũcio Ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno. Tũgĩetagĩrĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe. Akĩruta oirita o rĩmwe rĩkinyanĩru kũna. Nĩ wetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Jesũ nĩ Mwathani. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtoria. Gatũmũra ũrĩa wakwĩrĩhĩria. Twĩtĩkĩre tũikare thĩ kana tũturie maruo ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire. Nĩ tũhoe tũmĩrĩirie tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ. Twarakunire amũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthirio citũ cia ũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia ndũgatware magĩrĩro-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku ũrĩikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ka ũrĩa nĩguo ũririkanagia atĩ Jesũ Kristo akuire nĩ ũndũ waku na ũmũrĩage ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio na ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩage na ngatho. Kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩana o ta maithori. Kwĩrira na ngatho na mũhera nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩana o ta maithori. Kwĩrira na ngatho na mũhera nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Maũndũ maingĩ manakĩngenia no kwĩwagenire ngĩrĩra. Ndakenire nyamenya atĩ ndĩ mwende o nginya ngaitĩrwo thakame. Kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩana o ta maithori. Kwĩrira na ngatho na mũhera nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩana o ta maithori. Kwĩrira na ngatho na mũhera nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩana o ta maithori. Kwĩrira na ngatho na mũhera nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩana o ta maithori.
kwĩrira na wendo na mũhera nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Tũrũgamĩte ihoya rĩa thutha wa gĩathĩ gĩcunjĩ kĩa 30 rĩa kerĩ. Gĩcunjĩ kĩa 30 rĩa kerĩ. Article 30 second option. Ngai wewe igũrũ mũno nĩ twagũcokeria ngatho gũtwamũkĩra na gũtũruta na gũtũhũnia. Tũtiagĩrĩire ona atĩa kũheo ona kĩnĩwe o tiga nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Nĩ ũtũhete indo ciothe thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ tũkwendete na nĩ tũkwĩneana kũrĩ we nĩgetha tũtũmwo wĩra-inĩ waku. Twahoya ũtũhe kĩrathimo gĩaku rĩu na hĩndĩ ciothe. Amen. Ihinda-inĩ rĩrĩ arĩa twĩna iheo citũ na kana icunjĩ citũ cia 10 nĩ tũkũrehe thĩinĩ wa kĩgongona, na arĩa tũrarutire gatagatĩ-inĩ ka wiki tũratũmana pay bill twĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũhoe tũrĩ hamwe. Ũhoro wa icunjĩ citũ cia 10 nĩ tũrĩ na bahasha irathi ikĩheanagwo ũrĩa ũngĩbatara, na oroho ũngĩkorwo wĩna mũhothi wa gũcokia ngatho tũcokagia ngatho mahinda me mothe. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ na ũndũ Mwathani ekĩte thĩinĩ waku na nĩ ũraigua ndũkwenda gũtigĩrĩrwo, onawe nĩ ũkuoya bahasha wĩkĩre igongona rĩu rĩa ngatho na ũrehe mathabahu-inĩ. Tikeriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire njuge nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndikeriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Nĩ ndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni. Muonia warĩa ũtu mũmbaniriri njire ngumo yaku ĩũnjĩte guothe. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire njuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Rũu nĩruo rwĩmbo rũrĩa ndungata ciaku iroka ikĩinaga nĩ tondũ Mwathani nĩ wĩkĩte wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Amwe maraumagarire marahanda thĩinĩ wa biacara na marahanda motungata mao mawĩra-inĩ mao, na Ngai witũ nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mwĩhokeku nĩ ũramaheire gĩcunjĩ kĩa 100%, na ta ũrĩa ndungata yaku Ibrahimu yathĩkire, aya nĩ mathĩka marehe gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani Ngai witũ Ibrahimu athĩka ndwamũtigire o ũguo, ona aya Mwathani nĩ tondũ wa gũcagũra gwathĩkĩra kiugo gĩaku tũgũgũthaitha na tũgakũhoya ndungata ciaku atĩ wĩtĩkĩra Mwathani kũhingũra ndirica cia igũrũ, ũmaitĩrĩria ũtonga waku wa igũrũ, ũmaitĩrĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani kũrĩa guothe marutaga wĩra makiumagara na magĩcoka makuonage Ngai. Nĩ wĩranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ Mwathani nĩ ũrĩkũmaga memenyi. Tũkwenda gũgũthaitha Jehova makũmĩre memenyi Mwathani cia mĩthemba yothe igũrũ rĩ kũrĩa marutagĩra wĩra, igũrũ rĩ mawĩra mao, igũrũ rĩ family ciao Mwathani ũrokũma memenyi ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgĩkĩaria thĩinĩ wa kiugo gĩaku ũkiuga atĩrĩrĩ Mwathani atĩ mĩthabibũ yao rĩ ndĩrĩgũithagia kĩrwe ta ciarĩte. Ũguo nĩguo tũkwenda kwaria igũrũ rĩ mawĩra mao, mĩthabibũ yao ĩrĩa mahete ĩyo biacara Mwathani gũtirĩ kĩro gĩkũgwa gĩtaciarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ igongona maruta na reke rĩarĩrĩrie mawĩra mao, reke maragĩrĩrie
mageria mageka maundu maria mwathani marathimete namo mari makuona uteithio wao muthenya. Turakuoya atiriri mwathani, moko mao marathime nigetha marehe utonga. Ngai witu, kirathimo giaku kiu nikio turaria iguru ri miturire yao. Kirathimo kiria itaumagwo thutha ni kihaka na maithori kana ruo, Ngai nikio twatangatha miturire-ini yao. Oro umwe wao mwathani, mbura iria mangikorwo mabataire muno, na tondu wi Ngai wa mahinda me mothe, mahe o mundu mbura iria arabatara thiini wa ritwa ria Jesu. Aria moka gukwira ni wega, amukira magongona mao ma ngatho, na mwathani ta uria wekiire muthuri uria wahundukire kuga ni wega, twaguthaitha itikira kumekira. Reke kumenyeke we ni worekire miturire-ini yao. Reke kumenyeka ni ati wi Ngai wacokerio ngatho, ucokagia ta uria waritie thiini wa Thaburi ya 50 na muhari wa 14 mwathani. Kimarathime Ngai witu, na tondu kigongona-ini giki nikuo wa marathimeire, ni moka gukwira ni wega, uratura mahandite thiini wa ritwa riaku itheru. Riu magiukira Ngai, marokira mena uhotani, marokira maririkanitwo niwe, no mahete hinya ona wa kurikia mwaka wega. Otoguo Ngai witu watwariria, ritwa riaku rirogocwo, ukimaririkana na ukimeka wega, makiumagara na magicoka. Reke metike arathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Gitungano giki giakwa na baba ndagituire ritwa gigita Shilo. Rekei turugame na rwĩmbo rũu turehe mĩhothi itũ. Wakwa woimire mĩtheko yakwa yaimire andũ na niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha. Wandirikaniire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩwe ndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha. Wandirikaniire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩwe ndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Niĩ ndatũire tana waherikana woyoya na iromo negũgũthaitha, ngũ ciakwa cia nyona nĩcio ikanjũria, nayũrokagĩra ndiveite nĩ atĩa. Niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha. Wandirikaniire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩwe ndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ĩndĩ ndona gwaku kũrĩ umithio, gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni, wonia harĩa ũtu ũbaniriri, cire ngumo yaku ĩraunjagwo. Niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha. Wandirikaniire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩwe ndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Nĩma Mwathani nĩtũririkanĩte o mũndũ rita rĩake, ũgatũhe cia kũhũthĩra gwitũ mĩciĩ na cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Nega Mwathani nĩ ũragũtũtuga na ũtugi waku mũingĩ na indo njega, na ici twarehe Mwathani twahoya ciĩtĩkĩrĩke nĩwe Mwathani, na ũthiĩ na mbere na gũtũrathima na cia o mũthenya. Baba mwega, twĩonagĩre wega waku matukũ maitũ mothe. Nĩtwacokia ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũikare thĩ. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau twakinyia. Matangatho marĩa tũrĩ namo ti maingĩ. Kũmũririkania nĩ twambĩrĩria mweri wa 11 na karibuni sana. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho, nĩ ngwenda kũmũrehera ngeithi cia akristiano a kanitha wa Emmanuel Plymouth kũrĩa bũrũri-inĩ wa UK. Kanitha ũcio nĩ tũkoragwo twĩ ngwatanĩro nao na nĩ tũnyitanagĩra hamwe nao. Nĩ tũrarĩtie na mũtungatĩri wao na aranjĩra ndĩmũrehere ngeithi ciao. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciao? Mũthiĩ na mbere kũmahoera. Rĩu nĩ hĩndĩ maroima hĩndĩ ya riũa, marorete hĩndĩ ya heho, rĩu me hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo yakinya
mathaa ma muthenya makoragwo me manini gukira mathaa ma utuku riu mukimahoere makigerera ihinda-ini riu. Aciari aria makoretwo makienda gucukurirwo ciana, please itikirai gwika uguo nigetha mweri uyu utanathira turikie service ino na tucoke tubatithie ciana icio cianyu. Nitugakorwo na muthenya witu wa family day, ni muthenya uria tuthomaga githomo kimwe no gakorwo wi mweri 14 mweri wa December, twambiririe kwihariria ni undu wa muthenya ucio. Kuma ruhonge-ini rwa ciana VBS ikambiriria mweri 10 nginya mweri 14, marihi ni ciringi 500 hari o mwana. Ciana cia brigade ni icemanagia thutha wa service ya githungu ya thaa ithatũ na nuthu. Ni wega cireri ni undu wa gutuhe ciana. Program ya ROPS ino ni program iria twambiririe mwaka uyu githie na mbere, mwaka uyu kiambiriria ni ya ciana iria cie miaka 13 na miaka 14. Ni mari na activity igire mena cio. Muthenya wa Thursday ni magakorwo na seminar guku kanitha-ini, na muthenya wa Friday ni magakorwo magithie kwambata kirima Mbogo. It is part of their training na ni part ya undu uria marathomire. Kwoguo angikorwo wina mucia wina mwana wina miaka iyo, please yetekera guturehera mwana ucio. Kuma ruhonge-ini rwa andu ethi ni kuri ngwataniro ikoragwo iri ku muthenya wa Juma, ni kuri mucemanio cemanagio thutha wa githomo gia thaa 3 na gia youth, na muthenya wa youth Sunday ni mweri 7 wa December. Kuma ruhonge-ini rwa atumia ni kuri na mentorship ya airetu twa grade 6 na form 2 Tuesday ya mweri 18, o mwana arari ciringi 700. Fellowship ya atumia ya muthenya wa Wednesday ri okuo thaa 11 guku kanitha-ini. Kuma ruhonge-ini rwa athuri ni gugakorwo na kiamuro gia athuri mweri 15 mweri-ini uyu, na muthenya wa kama day ni Sunday no iroka tugoka twihariirie nigetha turugame hamwe na athuri. On top of that, athuri othe ni tukarianira mburi muthenya wa Friday ino iroka thinacara cia hwaini guku kanitha-ini tukaria mburi. Hari mburi twahetwo tene na mburi icio ene maroigire riu ni ikinyete handu ha kurio. Riu angikorwo wendu kiri muthuri ndugoke, icio ni cia athuri nio magoka kuria. Inyu no mutuhoyagire mwi mucie nigetha tukorwo twina ihinda riega ria kuria. Mutuhoere muno nigetha tugie appetite na turie wega. Kuma ruhonge-ini rwa health committee ni tuli na ndagitari ukoragwo ari njuti o muthenya wa kiumia. Tugakorwo na kesha ya mahoya mweri 21 mweri-ini uyu kwambiriria thinacara ya hwaini. Kwaya ni macemanagia Wednesday na Sunday, praise team macemanagia muthenya wa Juma. Mahoya maitu ma matura Ephesus tugacemania guku kanitha-ini, Bethlehem magacemania guku kanitha-ini, Jerusalem magacemania guku kanitha-ini, Galili magacemania guku kanitha-ini, Judea tugacemania gwa Githae, Bethany tugathie kwa Jude Kiguoya kuria ikaraga thaa 1 ya hwaini, na andu a Bethsaida tugathio kwa mwana wa ithe witu Grace wa Ithaka. Uria mwaheanite na uria mwokire muthenya wa kiumia u niguo twokite. Athuri mahanaga uguo. In total twari na andu 768 mugicoka mukiheana miheanire na njira ta iyo. Riu mbeca iria ciothe mwatuheire cia mihothi gicunji gia 10, muhothi wa Sunday school, igongona, Thanksgiving ya gatagati ka wiki, taithia gatagati-ini ka wiki, teens ni mahothete 4,000 in total. Icio nicio mbeca iria mwahothire kiumia kiu giothe kirathirire. Mutike ihurire ruhi tondu ni inyu muheanite mbeca icio. Finally, family ya Ruse Gicira ni mekwenda kumucokeria ngatho ni undu uria murarugamire hamwe nao hindi iria marari na ruo rwa gutigwo ni mamu wao. Kandi ino ni ya kumwira asanteni. Turugame na iguru ithuothe turore mutharaba wa Kristo. Mathina maitu mothe, moritu maitu mothe, mawira mothe ma shaitani na cio cieregerero citu ciothe tucigete hari Kristo ucio wariukire. Mutungatiri Alice turikirie. Kuma uriku-ini wa ngoro citu amukira ugoci, amukira ngatho, amukira gitio na gwikirirwo ni tondu Mwathani hindi iria twambiriirie ni tukwihokeire utungata uyu Mwathani. Ni wega ni tondu ni twakuigua, ni twakuona,
ugitwarana hamwe na ithuĩ na ũgĩtwĩka maũndũ mega. Rĩu ndungata ciaku cikĩharĩria kumagara mũthamaki mwega nĩ kũrĩ arĩa marathiĩ nĩgetha maingĩre mawĩra-inĩ. Tũkwenda gũgũthaitha Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmahe hinya wa kũruta mawĩra. Arĩa Mwathani marathiĩ kwambĩka thabarĩ mathiĩte kũndũ gũtiganĩte, njĩkĩra Mwathani gũtwarana nao matongorie no marathime barabara-inĩ Mwathani, na nĩgetha kũrĩa marathiĩ makinya na thayũ rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Ngai witũ nĩ kũrĩ na andũ mokire matekũigua wega, tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmacereire na nĩ ũgũthiĩ na mbere kwĩgocithia mĩtũrĩre-inĩ yao ũkĩmahonia Ngai witũ no ũkĩmarathima. Nĩ kũrĩ andũ matigire arwaru mĩciĩ, twakũhoya Mwathani ũguo watũririkana, ũguo Mwathani wanogora ngoro citũ, ũguo wanogora mĩĩrĩ itũ na maroho maitũ Mwathani, ona acio marwarĩte Mwathani ũromacerera, ũromakinyĩria hinya waku wa kũhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ithe witũ wĩtĩkĩra gũtongoria ndungata ciaku, ũmagitĩra kuma kũrĩ mĩtino, ũmagitĩra kuma kũrĩ mogwati thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nakĩo kiugo kĩrĩa watwarĩria na njĩra nene mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ reke gĩthiĩ na mbere kũgĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ihenya rĩrĩ tũtengerete, ona haha hatigarĩte Ngai wa matu-inĩ, we nĩwe twĩhokete Mwathani, we nĩwe tũkwenda kwĩrĩgĩrĩra mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Rĩu kiumia gĩkĩ kĩrĩ mbere itũ tũkwenda gũkĩneana na kũrĩ we Mwathani, tũngĩkĩambĩrĩria tũtarĩ nawe no kĩritũhe mũno na kĩage kwagĩrĩra, na kwoguo nĩ twakĩrekereria moko-inĩ maku mawĩra maitũ mothe Mwathani, kumagara gwitũ na kũhũndũka gothe kwĩ moko-inĩ maku. Rathima andũ aku Mwathani kiumia gĩkĩ tũranjia, monekanĩre Ngai witũ no meke wega. Arĩa makoretwo matarĩ na mawĩra, arĩa makoretwo marĩ werũ-inĩ ũtiganĩte, nĩ wega nĩ tondũ we mũtuthũri wa ithima nĩ ũramatuthũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrweka andũ aku wega, ũromeka maũndũ ma kũgegania na ma gũtugana thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. O nginya rĩrĩa tũkonana mũthenya wa kiumia Ngai, ĩtĩkĩra gũtũririkana mũndũ na rita rĩake, namo mahoya marĩa twagũtegera Ngai ũromacokia na ũndũ wa kwĩhokeka gwaku. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu namo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwenye hinya wothe, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Amen. Rwĩmbo rwitũ rwa mũico nĩ ũhoro mwega. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno ũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ ũtũũranagia hamwe nake, tũũre nake na ndikonaga mogwati, tũũre nake ikarage moko-inĩ make. Nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ, mĩthenya yothe njĩra nĩ theri ingĩtwaranaga na Jesũ, ndũũre nake na ndikonaga mogwati, ndũũre nake ikarage moko-inĩ make. Ndingĩtigĩra na ndingĩmaka, tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ. Ndĩna Mwathani no ngarathimo, tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ. Ndũũre nake na ndikonaga mogwati, ndũũre nake
ikarage moko-inĩ